Thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na gũkua kwa mahiũ mao nĩ ũndũ wa wagi wa mbura kwa makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 3 na ũkunderu wa mĩgũnda ya kũrĩithia, arĩithia a mahiũ kuma Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ methete njĩra ingĩ cia gwĩteithia thutha wa gũthiĩ hathara nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire. Rĩu arĩithia aya nĩ magarũrĩire kũrĩ ũrĩithia wa ngũkũ ũrĩa manyitanĩire nĩguo gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere. Na nimeona nitaweza kwa sababu nikianzia hata kama ni 100 ninajua nimejifunza, najua kila kitu ni masomo. Kwa hivyo naweza hata mimi sasa kuanzisha ya kuku na ninaweza endelea. Wanacheka wakisikia ati poultry manure. Wengi wanasema mafi ya kuku. Sasa unajua hakuna kitu inakula mafi ya kitu ingine. So hii si mafi, hii ni mbolea. Ũrĩmi ũrĩa rĩu mahũgũkĩire nĩ ũrĩmi wa ngũkũ cia nyama iria maroiga irĩ na ũguni mũnene, amu thumu wacio nĩ ũrahũthĩka ta irio cia ng'ombe ciao iria itigarĩte. Arĩithia aya maugĩte matingĩhota kũingĩrĩra ũrĩmi wa maĩ kuona mwena ũyũ ũkoretwo na ũnyihu mũnene wa maĩ, na oho makauga marĩ na moritũ ma ũrĩa megũthiĩ na mbere ũrĩmi-inĩ ũyũ wa ngũkũ kuona matirĩ na ũgĩ wa kũigana harĩ ũrĩithia ũyũ mwerũ. Today we actually invited our local farmers around us here because they had actually asked us to come and show them what we are doing as a drought mitigation strategy in the farm. So today it was actually a field day. We wanted to show them what we are doing to feed our livestock. And the biggest supplement we are using is basically the poultry manure. Ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icũngĩrĩirie arĩithia a mahiũ gũkorwo magĩthama magĩcaria maĩ na oho gũkorwo makĩgũra nyeki nĩguo kũhe ng'ombe ciao, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.